Gutire handu hagwetetwo uhoro wa vibrator. Niguo Biblia yugite o mundu ni akagia na mundu wake. Mutumia ni akagia na muthuri wake. Gathacio mwanya gakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo ka majonjo gakunyita ugeni makiria guku na turarekondera handu hetagwo Race Garden ni handu hega ha gutabania magongona wina harambe wina hiki kana igongona o ringi riothe riria ungikorwo naryo mariganitie na cukuru munene wa NIBS barabara-ini ya Thika Road na muthenya wa umuthi turakiona twina mutaaramu wigie micii na hihi na muturire tukorwo tukiraniria nake we ugiikare hau wina gathina karia karakugia ni mahinda mangi ukorwo ugithikiriria advice kuma kuri Janet Favor nyambe ndimunyite ugeni guko gwakururia TV. Janet kwero atia? Kwega muno. Itera ici? Eni. Thutha wa githurano wina thayu biu? Kwina thayu ni kwega biu. Na micii na thayu? Na thayu biu. Na turendegie na thayu na ikinderie biu. Abogeithie mwiroreri. Mwiroriria wa kururia TV ne ndakugeithia ni ndi mwega ndi na thayu. Ndi na kauru ni njuka nigetha twariririe uhoro wa micii nigetha tuthii na mbere na guthondeka micii tondu tutikwenda micii yure turenda micii rugame toria watho wa Ngai ukiugite tuthondeke micii niguo Janet muthenya na tweriganite ka video mwisho gwikana ri no waririe uhoro wa andu aria mahuthagira vibrators no hekiuria andu makoretwo makijuria atiri uyu ni tutigane na vibrators tugwika atia hindi ria waigua mwiri waku ni urenda hihi gukorwo gika giko kiu na ni ngamera atiriri vibrator ndaugire andu matigane na vibrator tondu thiini wa Biblia gutire handu hagwetetwo uhoro wa vibrator niguo Biblia yugite o mundu ni akagia na mundu wake. Mutumia ni akagia na muthuri wake nake muthuri ni o mutumia ni ukoragwo mbeirwo muthuri wake nake muthuri ni akoragwo mbeirwo mutumia wake. So gutire handu vibrator ciukagira ati tukerwo ati vibrator etuike muthuri waku kana vibrator etuike mutumia waku nwanyita so gutire handu Biblia yugite Biblia yugite o mundu ni akoragwo ombeirwo mundu wake so andu aria mahuthagira ri mathiaga mugaru na watho wa Ngai witu ni ko mwiri ni urenda riu ri ona angikorwo mwiri ni urenda ri mundu ni akiriririe angikorwo wi mwanake wi hau angikorwo wi muiritu wi hau kiririria nginya ihinda riaku rikinye tondu uguo noguo kwagirire kuri atumia na hihi kathuri mara complain maraimwo keki muno maraima athuri ni undu wake na ni njugaga athuri matikaimwo kwanja hau ngindagira biu ngauga athuri matikaimwo na he mutumia omwe ndiratunganire nake aranjira ati muthuri wake ni akoretwo akihurirwo thimu ni muhiki wa nanja niyo njitaga side chick although rimwe gwetaga side chick makauganga ucio no anyere ni agweta side chick agake okay no sawa already kiuga no anyita na ni ndiramuria atiriri ndiramuria hendiria ahurirwo thimu ri no kuri undu ungi notice muthuri waku ni ahurirwo thimu ni muhiki wa nanja tondu moyaga kaundu keho kwerwo atia riu tigugika ati tigugitua nigetha ndagakimenya mutumia ndakoe form tondu haria ndira mutumia atiriri hindi iyo arahurirwo thimu iyo ri wona arikia kwaria na thimu iyo ri nawe ri wiige mubango-ini na ndinauga ni mubango wa guthie nja aca nie ndi advise aga andu mathie nja ya kihiko na ndietikagira oguo kwiga mubango-ini ni atiriri mbere ya thiete kuwetwo ri nawe ndukiige mubango-ini kiu giatuma aguciririo kuria ri nawe ndukiambiririe nwanyita so uguo niguo njugaga kwiga mubango-ini angikorwo ni oi gutire mutumia utoi kiria gikenagia muthuri wake ni tukoragwo tui hingo ciothe mutumia ni akoragwo na njugaga gutire kindu atumia ni ogi muno gukira mundurume gutire mundurume uri wohega gukira mutumia wake rire maundu maria hihi makenagia thuri maundu ni maingi makenagia thuri to kwaringana na muthuri waku ringi muthuri waku athuri sana ni mendete kuona athuri sana yani iteo nona ni ngoretwo ngiaria horo nginya wa giteo muno giteo ni njugaga ni very important thiini wa kihiko tondu gutire kindu kiega ta giteo tondu ona ungikorwo muthuri ni uramuhe atia ri no already ni umuimita giteo ri arithiaga akaigua wega agacoka akaririkana ati mutumia wakwa ndahete giteo nona so iteo na maundu moriri
na maundu ma miaririe na kigiothe no nginya itwarane wanyita gitio kiambiririe thiini wa mucii tondu mucii ndungithondekeka utari itio no nginya ukorwo na itio na urauga horo wari horo riri na kuri andu hihi makoragwo makiuga ati ni ndiheagwo wega undu ucio no guciririe hihi gukorwo hihi separate uraga kuheo wega ni undu waki maraga kuheana wega ni undu waki na ni undu ucio njugaga atiriri undu wa ririri ukoragwo haha no wanyita na nderire andu no nginya hindi na murathie gwika giko giki na giko giki njugaga ati kiuru tondu riri uyu ni undu ukoragwo thiini wa Biblia auga ti kiuru ti uru tondu angikorwo ni Ngai wakiugire twikage ri tugukiaga gwika ni undu waki na ni Ngai wagituheire rutha rwa gwikaga na ni ndirariria mundu wothe wi kihiko-ini no wanyita Ngai niwe watuheire niwe watwirire twikage giko giki no wanyita so giko giki ni njugaga giko giki gi thiini wa Biblia no wanyita so andu ne matige kuimana ni ndingi support ha kuimana na mbere ya gwika maundu mothe andu ni mambe maranirie na magerie gusolve mathina mao nigetha mamenye atiriri uyu aranyima niki kana ndiraimwo ni undu wake kana uyu araimana ni undu wake no wanyita mwambe muthi mwaranirie musolve maundu manyu kwi mwiritu hihi wiriga kunjira atiriri ati muthuri wake ona muhutia ri we guti undu araigua araga kuigua ni undu wake arakiaga kuigua niki angikorwo ni mendanite angikorwo ni mendanite ri na angikorwo ti aria ngukwiraga horo wao hari ire tungoretwo ngiario horo wao muno ariko andu aya nini hari handu andu aya nini marahitia na kaundu gaka ni ngoretwo ngikaria muno na ni ngwenda gukaria taru tha ici ni uguthie ukore mwanake ni agucogotha Facebook akwira hai nawe wathie wauga hai nwanyita mwakaniria namba niguo mwanake ucio wakuhurira thimu tucamanie akwira Janet kwero ati ni ni utukaragia na Facebook he muiritu akaigua ni akena nwanyita ori muiritu ni aingira box nwanyita ucio ni muthenya wa mbere muthenya uyu wa keri ahurirwo thimu ni kanda ori atiriri na no uke unjerere handu fulani tunywe kahua ucio muiritu ahenyuka atengera na ni thuku ya kaigana ya keri ucio muiritu athia akoma na kanda nwanyita ucio wagianda na nowe mundu tari na bata nawe hari undu mwarume maroraga mundurume ri angita muhiki tari utha ici ri muhiki mukoro mwamenyana nake umuthi ri thuku igire kana thuku imwe ri ucoke wetwo wi muhiki uthi utengerete ri uthi urutite nwanyita ni kwihotha wetwo kwihotha uthi wihothete mundurume ambagia kwiyuria atiriri na tondu ni ukehothete hari ni ri ahothagira igana uguo niguo meyuragia ahothagira igana na niguo ndirera iritu leke andu matuike akuhe gitio ti wetwo ati umuthi ni wanyitara Kenya bendekie ga story karia nguheanaga muiritu ni etwo thuko ya keri ni akoma na kanda ni akatia ni agianda ni aheana keki na agianda kanda ri to ndiuma na bata nake ni wanyita na bata na keki kuri arume ama maroraga mundu rume agakorwo arerireria kiria wina kio na themo mundu rume ucio aria keki yaku gutiri undu ungiona hariwe tondu angikorwo akuhurira umuthi ri na rucio wathie wa muheri gutakiri kindu kingiona hariwe ni arikania nawe niguo mundurume ucio agakublock akublock ni muiritu agathie agatura huragira mundurume ucio thimu ndikaingira thimu ndikaingira thutha wa mieri iri ri ucio muiritu gekindeire gwikindira nwanyita thimu ndiakiblockirwo haha ria mwico mwanake agakora thimu ugakora ni umugeragia akauga muthenya umwe areke ndimuoere thimu akimuoera thimu akamwira riu ri ni Janet ni urandirikana muthenya uria twari nawe ri haiya ni ne kaingirire akoria gatu agakiuga kana nwanyita mwanake no rwimbo akumuinira akamwira wari wotukumwe tukinyua nwanyita akamwira ari wotukumwe so mundurume ucio amubataraga o utuku ucio umwe muiritu ni orira kuma hau akambia kwirira na muturira wake ukahana tawa tukanirwo na nikio njira nyendaga kumera sana ni nyendete kwaria na andu aya nini muno ni nyendaga kwira mundu take time nwanyita take time ya kumenyana na mundu ni wega go take time ya kumenyana na mundu
ndirauga andu matigacogothane, ndirauga andu matikarie, andu ni marie, no we wi muiritu kana wi mwanake take time. Yeah. Na kuri andu hihi marauga atiriri ati effect ya ukorwo gikoma na andu different. Akon ni tani gakoma na uyu gakoma na uyu na uyu muiritu ungi nake akoma na mwanake uyu na uyu. Hihi effects cia giko kiu ri uhana ati cihana ati effect. Naguo to wega tondu riu gukirugaruga uguo ri ugathie na uyu ugathie na uyu ugathie na uyu. Okay, thiine wa ni njiguaga ndire pastor no ni njiguaga atungatiri makiaria uhoro wa kindu gitagwo Ngai ni ndiganeirwo gitagwo ati Ngai ni ndiganeirwo kwi kindu gitagwo ati. Okay, ni reke njuge uguo no njuge ti undu mwega wa guthie ugikomaga na uyu wa guthie ugikomaga na uyu wa guthie ugikomaga na uyu. Nwanyita tondu uhoro ucio ti mwega. Nwanyita ni wega muiritu ageterera time yake ikinye na ni wega mwanake ageterera time yake ikinye niguo na nigetha maundu mothe makagirira. Yeah. No urari horo wa time gukinya ri otore kugite andu aya mahuthagira vibrator ri na nona aya hihi ko mundu uigua mwiri no urenda mwiri akiriwo uhota gu control mwiri waku. Mwiri how comes mwiri ungigutongoria waigo giko kiu gaitiriria mai nduthie bafu nginya withambe na mai mahehu niki bafu thi withambe na to mai tuhehu uguo no tiga gwika uria Ngai atatwirite twike tigai guthie mugaru na Bibilia. No anyita reke twike maundu maria marakenia Ngai na nigetha nake Ngai witu atige kurakara. Yeah. Nona aciari ta mafirite thiini wa gukorwo magitara ciana citu horo wigi hihi guikarania na hihi horo wigi relationship to nona thiku ici ri nona ciana nini ni maraingirania thiini wa hihi ciiko na maundu moru. Tariu onaga Nairobi no wone muiritu he muiritu njeriga kuona na ngeigua kiha kiingi muno. Muiritu ucio ngimwona Nairobi anyuite na akagwa handu ndonire anyuite na akagwa. Ngika mathabu ma muiritu ucio ngiona atiriri muiritu uyu wonagwo atukari akunyitwo anyitwo ni arume arepwo na ni marucu ndakamenya no uramuripire niguo na muciari wake aturaga augaga ati mwana wake athire guthukuma Nairobi. Ni no njire aciari u ni wega kwaragiria mwana waku, ni wega kumwiraga maundu maria mangimuhingisha na ni wega kumwiraga maundu mothe. Taru ni njugaga atiriri aciari aitu riu tha ici ti mahinda maria mari ma tene ati muciari ni aretigira muiritu wake ati kumwira. Njugaga muiritu akinya handu hangi reke muiritu ucio erwo uma erwo na wakoma na kanda ino ri either no ugie mukingo either no urware either no ugie mwana reke mwana ucio akure oi ati gukomania na mundu ati to uguo niguo ni wanyita nigetha na wandu acio makure moe maundu uguo no ti wega kuhithagirira mwana ati kuhithagire taru gicagi ciana ni hithagirirwo muno. In fact ukinyagia miaka 18 ono toy ya utoy ura guthia na mbere ugathi gufundithirio na guku nja wanyita na gutire kindu kiuru to githie gufundithirio na kuunja na ni wandu ari urakora mundu ni arerira wanyita kana muiritu ni athiri ahika na miaka 20 nwanyita we eciragie kihiko no uguo athie aingirite pu magikinya miaka 30 matigana ukaigua kada yuga atiriri nie ndiare ready nake muiritu ona ni ndiare ready niki tondu nginya mutiambire kwaririo mutiambire kwirwo ure kihiko githondekagwo reke itutige thiri twaririe ciana citu na nigetha itige kura. Tugutira atia micii itu riu micii itu reke iturore micii itu na sana airitu aya nini na anake aya nini reke iturore maundu reke tutiga gutengerera maundu tondu ugutengerera undu muico-ini ukambia kwirira na nie ndikwenda andu merire ndikwenda waingira kihiko-ini kiu wina miaka 20 wina miaka 30 hindi na mugeire kana ningi ukauma kihiko-ini kiu gigoka gigeka atia gigathira ngwenda take time ya gwiciria ngwenda take time yaku we mwenyewe uthikiririe ngoro yaku uri erenda ucoke witane na iguru tondu ni njugaga mahoya mehinya no anyita so no ndimaririe muno na ndimere Janet hihi no ajira ni ukorwo ukiruta wira wa keki ni ngoragwo mohiki-ini ni thiaga na ni ndinithagia keki so mundu wothe ungikorwo no hiki no anjite na ni nguka na ni ngutinithia keki na tukene ya na no amera ni keki iriku matigakihitie we tathikiriria ihaha tareke nguhe karugano he handu ndiraritie no menye ndario horo wa vibrator
ndio ya andu angi meciragia atia na niguo ari nginya horo wa thimo by the way ndirarire atumia no na thimo ici ni ithukitie micii ndiramera wona thimo tigana na thimo ya muthuru waku we mutumia we hau na ndiramera wona thimo muthuru waku kana thimo yake tiga gutinda ukirora ati no hurire ati ukona ino ni kuhuritwo ni Faith uyu ni Ruthu ukurwara depression ni bure ndimeraga wona muthuri okaigirira thimo hau toya ende guikarite uguo aigirira uguo kamikurumanie meige uguo wona ya horo ri mwiraithia ngania thimo yaku ni rahurwo ona ndukende kumenya no rahura thimo yaku tondu thimo ici ni ithukitie micii reke nguhe example imwe hindi no ndario horo wa vibrator ri arume amwe ri ni meciragia ndioi niki akoya kuria sana ona ni ukio ni tuhuragirwo ni arume tondu mundu rume kuona waria maundu mamwe no nginya angimoyaga namba akambia kuhurira akoya ugie kuoya thimo akanjira atiriri na riu tondu no auga tutikaimagwo Janet ri tahurira mutumia wakwa umwire ndagacoke kunyima no anyita ta imagine ma arahurire thimo anjirage Janet ni uragwire tutikaimagwo reke ngutumire thimo ya mutumia wakwa umuhurire umwire ndakanyimage ni ukumuhurira pana ndirutaga wira ucio so reke andu mathondeke micii na tumenye guthondeka micii na ni nyendete muno andu maramenya guthondeka micii na micii no nginya ona mucii ni njugaga no githondekagwo no nginya ukorwo na ungai heana namba yaku ya thimu niguo ona mundu uria hihi onake arenda guthondekerwo mucii wake ri ni agukinyira nie njitagwo Janet Favor ni nyinaga ugithi kuria YouTube no ukore Janet Favor no uthie hau subscribe Facebook no ukonyona kuo nditaga Janet Favor TikTok no ukugora kuo ni nditaga Janet Favor undu ungienda kunjetera hiki wake tutinie keki ndakwira ni ndinithagia keki na tugakenanira hamwe namba yakwa ni 0796 801830 0796 801830 no majite magogona ine mohiki mundu ngienda handu nguthi kwariria andu aya anini no thie ni njikaga maundu ma counseling twakena muno ni kuraniria nayo makiria hi gukorwo tugithondeka mucii na tugicokia micii haria yagirire amu ni urite muno no tugucoka ringi ko tukeriria uhoro wa mbeu njithiri kwa jacio no nginya twarie nigetha tumere maundu na uria kuhana no mera matie kuhuthira na ndimere matige kuhuthira vibrator tondu vibrator ti njega noguo tiguo watho wa mwathani witu ni matige niguo thank you muno mweroreri wa Kuroria TV tukoranagiria na Janet Favor no wakiyu akwira tutige nie ndihuthagira mutige kuhuthira vibrators kiria gai kuririkania tukurekondagira handu hetagwo Race Garden ni handu hega ni ho tuikarite we no hiki igongona o ringi o riothe ukahaha mariganiti na cukuru munene wa Needs thini wa barabara ya Thika Road na gai kuririkania o ringi subscribe thini wa YouTube channel ya Janet Favor alia makima behind the camera metagwo MGD ono no marumirire haria nende ciao cia ukinyaniria tukinya muthenya umuthi uria ngwiraga ni kukaa chonjo kama jonjo na mutikake uthire vibrators bye bye